Karibu sana James. Thank you Beatrice. Yes. Mwiroreri wa Njata TV ndaukaribisha thiini wa mahinda maya twina mutungatiri Frederick and my sister here and pastor too na Beatrice tuge na mahinda ma kwanaria thayo ndakukaribisha muno karibu na igwe hamwe na ithui na uthi na mbere kuhera bururi witu tondu turenda thayo na niguo turenda. Njitagwo James Wanyoike goko ni mucii ni njukagite guku ndoka ringi. Ucio ni James Wanyoike mwini nguthi wa nyimbo cia kugoca mwathani na ni tugukorwo tukiagiriria maingi makigie thayo. Gatagataini ndina pastor Susan kuria kuma kuria kanitha wa KAG Gatundu South. Onawe ni ngwenda ugeithanie kamera yaku ni ino. Ni nguoya kanya gaka nigetha ngugeithie we mwiroreri wa Njata TV niguga nigucokia ngatho ni undu wa kanya gaka na tugithie na mbere ni tuguthi na mbere kwanirira uhoro wa thayo ni tondu uguo niguo kubatie mahinda maya tuge mahinda mega hamwe. Thank you muno Pastor Susan kuria mwisho guko kwa urio twina Venerable Frederick Mutugi kuma kuria mwena wa Mwea ni gwenda onawe ugeithanie niguo tukiambiririe. Ni wega Beti wa Macharia ni waka mweke gaka na heo unaguka thiini wa Njata TV ni ngwenda kugeithia mwiroreri wothe na makiria aria mekire nyaga mere ni mwega thiini wa mwathani na riu tukire guku nigetha twariririe uhoro wa thayo ni undu ihinda riri Ngai ni ekwenda tuthi na mbere na kumara thayo ona ningi kuramata na nigetha bururi witu uthurane na thayo ona nigetha mwathani aturathime. Ni ngatho muno Venerable Frederick Mutugi kuma kuria kanitha wa ACK kuria mwena wa Mwea orodo mwena Pastor Susan kuria kuma kuria kanitha wa KAG Gatundu aya ni atungatiri thiini wa National Council Churches of Kenya kiama kia urumwe wa makanitha ma Kenya na James Wanyoike uria kiri mwini niguo tukorwo tukiariria uhoro wigie thayo. Karibuni sana tutigetie thiku imwe tukorwo tukigira thiini wa githuurano kinene ni muthenya wa keri kana Tuesday tariki 8 no bereda tondu twina mwini mutambo ni gatwambiri na James Wanyoike utuhutiria o hanini utukanie ka mix kanini ka nyimbo ciaku niguo twambiririe kwa rihoro wigie thayo. Okay, well no gwika uguo tondu anga ndungigithithukania uhoro wa wini tondu show itu tiawe ni umuthi but no wega ukimenya kaundu kau mundu gari mundu uri monete karatwikire wa NCCK karatwikire mutungatiri maguta ni maige ugo no wikore. Yeah, so ni nyina nyimbo cia kugoca mwathani na nyimbo cia kwa ihunjagia thayo Beatrice. One, ungikorwo ndungihunjia thayo na kiheo kiria Ngai akuhete no ukorwo urite na ndikwenda kuraja no nyamba ngaruta uira. Oyo ne uira wakwa mondo tare na kene mondo tare na riringa yake jigwera ndarigicitwo ni ngoma minyororo ya giku thacia ndo itingia ndeithirie no cia Ngai kinjohora kete ndari mwega ndiare mondo mwega ni Ngai wanjigwereire tha githondeka ngiagira ari andu ana mane na mango meranire netokere tondu twaikara netogokua ona twathie no togokua moya ikinya Ngai agikera hinya o makinya thoikaguoyoha nikaba ikinya ria gothie na mbere tiga guikaroro hau nio ndathimite Ngai moheani nio ndathimite morathime njoke nawe gakwira niakorathimite Ngai moheani niakorathimite we morathime ndigokua ningutora muoyo
Adia kuire. Amen. Rekia tu koraseo. Ona ndo ajura ira ndo gukua kaone teko gukua. Wewe ukoragwo wi ndigo. Nego kira kiroko kwirathira maundu maria mega. Ndigokua ningutura muoyo ndungate Ngai mombi wakwa ndigokua ningutura muoyo ndahage mawiko mangai. Amen. Didi gokua didi ari mwega. Amen. Ona bururi witu ni ugutura muoyo ni tondu wa Ngai. Ningenda tumuririe kuina rwimbo rwa bururi gifungo tukia mbere kia national anthem niguo tuigire thiini wa ndereti itu mundu gwitu wanyu ikeni we gututongoria. Mungu nguvu zetu ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tukae na ustawi. Mungu nguvu yetu ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Amen. Nyambiriria na Venerable Mutugi kuma kuria mwenda wa Mwea na ni mutungatiri thiini wa muungano wa kamiti ya makanitha ma Kenya NCCK. Na itembire riko NCCK muranyita ria gutigira ati ni mwahunjia thayo thiini wa bururi witu wa Kenya. Niwega beti kiuria kiu itemi riria muungano wa makanitha NCCK, National Council of Churches of Kenya, inyitete ni inene ya kuhakikisha ati thayo ni wathira mbere na kuhunjio makanitha-ini maitu ona ningi thiini wa bururi witu na makiria ithui tuyatungatiri a kanitha kuhakikisha ugoro ucio ni twawaria thiini wa makanitha maria tuhetwo ni undu o muthenya wa Sunday na wa kiumia ni tukoragwo na mburi iria turithagia na nio magathurana na riu tugakihunjia uhoro ucio tukagana micemanio ya kwaria uria twagiriirwo na strategic plans iria twagiriirwo ni kuhuthira nigetha tugie na building capacity kuri aria mangiri kuhunjia uhoro ucio na tuhunjagiria ikundi ciothe cia andu ethi na andu akuru ona ningi a miariro yothe ona andu ngurani thiini wa bururi witu ta business community ona ningi women leaders, youth leaders aria mangiheo skills cia guteithia andu aria angi no mahote gukinyiria aria othe marutithanagia wira nao. Githi kuri we Pastor Susan Nyabe gutinyo hanini Venerable Mutugi ni yagweta horo wa strategies ria NCCK kana kia kamiti ya makanitha muungano wa makanitha Kenya irahuthira hari gutigira ne mwahunjia thayo hihi no tugwetere imwe ya mitaratara iria muhuthirite sofa. Okay. Ta kiama kia NCCK kana kiama kia makanitha ni tukoretwo tukigia na forums cia mahoya uguo ni tukoretwo muno tukiemphasize uhoro wa mahoya thiini wa makanitha ona thiini wa bururi na undu uria ungi tukoretwo twinaguo ni tukoretwo na kindu ta Peace Caravan uguo ni tukoretwo no uhoro wa guthiururuka tukiraga andu uhoro wa thayo nigetha andu othe mahote kunyita mugambo uyu ni turina mugambo mwe tukoretwo tukiaria na tukoretwo tukienda kana tugikinyiriria mundu wothe wiguaga muno na rwari oria mundu aiguaga naruo na tukoretwo tukiuga amani yetu jukumu letu uguo ni tukoretwo tukigia na forums tacio tukarehe andu hamwe tugatigirira ni twamaingiria na ni twamonithia
thayo wa bururi ni wigirereki wa mundu wothe thiini wa bururi ngithi kuri we mundu gwitwa James Wanyoike urarugamira art ina miena yothe we muini ni undu riku mundu angihuthira mundu ria wina art thiini wake gutigirira ni anyita itemiria kuhunjia thayo? Thank you, Beatrice. Na juge onogirora ma TV maitu ni gukora ni tura record to clips twaguthaitha, especially andu ethi young generation. Andu ethi nio mahatagiririo muno ni ndu wa kuguciririo mwena muna na muno ti ndu wa uria wendi wao, ni ndu wa kiria marenda. So ni ta muini na ni ta mundu uria ungikora rugamirire ona andu ethi amwe kana aigi aria makorwo makigucio mwena ucio tuhuthagira iheo citu na guthie kumera tigai uguo mutwarago miena na miena kana gutuika swing nirage gutawura na githungu. You know, actually youth metago swing vote na kuri andu aingi metago swing vote ni tondu no utwaro mwena o wothe no gatoma nginya kwage thayo ni tondu mwerekera waku nduratwarana na kira kingoro yaku ni mundu roka ukumanipulate. No ni ta muini keheo giakwa ngakihuthira kuhunjia thayo ndarugama TV nino ngera mundu wothe tondu ndina rumiriri aingi muno. Ugithi fan page yakwa ina almost 6,000 followers. You know, na arĩa magĩthikagĩrĩria wathie YouTube I have over 700,000 arĩa makũrũmagĩrĩra. Andũ acio ingĩmonia ndirĩ na bata na thayo ona no mamene. Ũguo muini ndĩ haha ingĩmũtara kũrĩa guothe ũgũthie mũthenya tũtigarĩte onia mũndũ ũrĩa wothe ũgũcemania nake we wĩ mwendi wa thayo nĩ tondũ actually thayo nĩguo wa bata muno uria ugigia na ngoro-ini. Ngicoka kuri we tondu ni gukorwo ugitwira kana hihi aini ni makoretwo magitema itemi ria uria kuhunjia thayo no mbere diary thie kwi Venerable Frederick Mutugi kanitha ni wagirwo ni gukorwo ukirugama in the gap ya kuhunjia thayo ona kuhoera bururi witu wa Kenya. Kanitha hihi ni urugamite haria wagirwo ni gukorwo urugamite hari kuhunjia thayo so far? Eti ngwiciria kanitha niugeretie aria ukuhota kurugama kanya-ini ni undu nokio Jesu Kristo okire na agitutigira thayo na makiria ihinda riria ambataga augire thayo niguo ndamutigira na thiini wa mathayo ithano kamwe ga kenda Gikuiti na Githungu gakauga atiriri, blessed are the peacemakers for they will be called sons and daughters of God. Na riu twina jukumu nene muno toria mwarege itu augire thimu itu ya NCCK ni amani yetu jukumu letu. Twina wira munene muno na wigiririki wa kuhakikisha aria othe turatungata ni metikira kuhimbiria thayo ona ningi kumatha hindi ciothe tondu Jesu ndanauga love peace augire make peace. Na riu koguo aikoro nituguthondeka thayo na tutaithurane aria mahuranira ite ngurani no nginya twoe jukumu iyo na turute wira wa kuhunjiria andu na ningi kumahe the relevant knowledge kana githomo kiria kiagirire nigetha makihuthire mathi makihunjanagiria o enyewe one for one. Maybe riria kwina micemanio ona riria mangicemanio kundu guothe mawira-ini mao mahote kuhunjia thayo. Koguo kanitha ni uraruta wira ucio. Damathia ya kindu gitagwo ukabira kana tribalism. Ukabira ni ikoretwo idamathia nene thiini wa bururi witu wa Kenya na niyo yacungiririe mwaka wa 2007 2008 kugie na haro andu aingi magitemio yao andu aingi magite indo ciao. Ni atia tungika Pastor Susan niguo kurigiriria damathia no miaka yukite nigetha ona njiarwa iria iguka thutha witu ni tuonaga hindi aria marũire wiyathi hindi ya mau manyitithanitio ni thakame na marũaga tho imwe ya nyakeru utongoria wa mukoroni na ningwenda twarani rucini rwa muthi twiyuria atiri ni ate tungika niguo korwa na damathia no Pastor Susan. Okay. Thank you Betty. Uringenda kuga ni ati ta aikari a bururi wa Kenya undu mwe tubatie
kumenya ni ati mundu ucio ngi turi nake niwe that is na nikio kiugo kiratwira atiriri that we be our brother's keeper oguo haria hothe turi ni tufatie kuririkana tutire na andu angi tutire na Kenya ingi turi ithuĩ enyewe ni ithuĩ oguo haria hothe mundu ari ni afatie gukorwa akimenya mundu ucio muriganitie nake ni wa mumenyerera mundu ucio muriganitie nake ni watigirire ena thayo mundu ucio uriganitie nake ni watigirira ni wa muhe wendo uria wagirire ungithoma ciugo thiini wa First Thessalonians Athessalonike wa mbere I think chapter number 5 and 15 ciaragie ikoiga atiriri ndukanae gukinya hindi urihirie uru na uru oguo ta Kenya ona kungeikara uria kungeikara ta andu a kanitha ni turahatiriria andu uthi na mbere gutigirira ni weka mundu ucio ungi wega nigetha tutigirire roho uyu wa uru roho uyu wa ndamadia ni twautoria na gwika wega tondu twaga gwika uguo ri nikio githiaga na mbere gikarahura maruru thiini wa andu kana thiini wa mundu ni tondu ringi wa kiria onete but tungitigirira mundu ucio na thayo ri tungitigirira mundu ucio no watigirira no mugitira ri ni ekuigua no nyende ona ni gutuma thayo na mundu uturigana Obanyuike aini ni manyitete itemi hari kuhunjia thayo thiini wa bururi witu ni tunyitete itemi Beatrice in this sense kuria tuthiaga tuthaithaga andu muno nie nyabetie tuthaithaga andu muno marehe thayo maige thayo na matuike andu akwenda thayo ona muthenya wa ira turai na peace caravan that was almost Sunday Friday and Saturday ira ndirari mugithini wa thayo na ciugo ira ndirameraga muno Beatrice ndirameraga atiri andu aya mari eri ni wira maretha na arikorwo twamenya ugu andu aya ni wira maretha CV yao ni ithuĩ maretha matuikirire angi matuukie mitwe nowe wona waga kumenya ugu ni ta muini ngarugama hau gatagati ona ndirae na mwena ona ndiriukwira ndirae na toro na ndurare wa Jubilee ndurare wa Kodi Aminasa urare wa andu matukanite makienda thayo makinjita toro ni moyo ndimwe thayo koguo ni ndongoretie ni tutongoretie ta aini na andu aingi aria twinao turathi tukimena turari na aini aingi nginyange a secular Lady Wanja Shege na aria angi turari na andu aingi muno tukimera maige thayo na njokere hau ringi andu acio marenda wira nigetha mundu agina security njega arumirwo ni ngari nyingi nawe ucoke wagithie murataguo thayo ugiethera mundu uri ungi wira wetamba wiyethere thayo nigetha uhote kuruta wira waku hau no nginyiririe muno mwaka wa 2007 hindi ya twatwike ni kugia na nusu mkate atongoria mari Serena makereriria ndeto iyo hindi yo bururi witu no ku bleedaga no gutire mutongoria wa umire Serena agiye kurora victims wa post election violence ugo turathi na mbere kuga thayo niguo turenda twambe twikirio oro hanini tugicokereria ni tuguthie na mbere kwaririria ciige thayo o tukinyitana moko niguo kuhora bururi witu wa Kenya ndukae gucenjia mutambo